Ũguo wakorwo ũkĩgweta ndereti-inĩ ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũgũkorwo tũkĩaranĩria na amwe arĩa nĩ aikari a kaũntĩ ya Nyĩrĩ, na kwa ihinda rĩrĩ gũkorwo ngĩaria na mũtwarithia ũmwe wa bodaboda gũkũ wĩtagwo Genesis Ngũnjiri, akorwo agĩtwĩra hihi we kuma rĩrĩa ambĩrĩirie kũigithia kana kũiga mũthithũ, we ateithĩkĩte na njĩra ĩrĩkũ. Na Genesis, twĩre atĩrĩrĩ, nĩ mĩaka igana ũkoretwo wĩra-inĩ ũyũ, ũkoretwo ũkĩigithia na njĩra igana atĩa? Njĩtagwo Genesis Ngũnjiri kuma haha taũni ya Nyĩrĩ, na ngoretwo njigithĩtie kana ngoretwo ndĩ wĩra-inĩ wa nduthi mĩaka ĩrathiĩ mĩaka 10. Mĩaka ĩyo 10 nĩ ngoretwo ngĩruta wĩra wa nduthi gũkũ thĩinĩ wa taũni ya Nyĩrĩ, na nĩ ngoretwo ngĩigithia. Ndanakorwo ngĩigithia thĩinĩ wa bengi na thĩinĩ wa sacco, koguo nĩ njũĩ ũrĩa mũndũ akoragwo agĩteithĩka rĩrĩa aigithia, tondũ rĩrĩa wambĩrĩria kũigithia rĩ, nĩ ũkoragwo ũkĩmũrĩka rũciũ rwaku na mĩaka ĩngĩ ĩgoka harĩa ũrenda gũgakorwo rĩ. Koguo kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie kũigithia, tondũ hĩndĩ ĩyo twathũkũmaga, ũkona mũndũ nĩ arathũkũma ta 700, 800, ũkahũthĩra nuthu, ũkaiga nuthu ũmũrũkĩte atĩ rũciũ rĩ kana mwaka ũyũ ũngĩ ũgoka rĩ, ũkenda ũkorwo ũrĩ ha. Rĩu niĩ tani kũrĩa ndaumĩte mũciĩ rĩ, nĩ ndokĩte ndĩna mission ya kũgũra ploti, tondũ kũrĩa ndaumĩte mũciĩ gũtiarĩ na mũgũnda mũnene gwitũ na twarĩ a single mother. Koguo niĩ nĩ ndekaga mathabu ngona niĩ ndingĩcoka harĩa gĩcagi thiĩ ngake gathũnũ gakwa handũ nginya itanĩ ha gũikia maĩ, ngĩmenya no nginya thũkũme hote kũigithia ngĩe gaburoti. Na kuma ũigithia-inĩ ũcio, mũthithũ ũrĩa ũigĩte ũhotete gwĩka atĩa? Hĩ, thaa ici ndigĩtua kuga maũndũ marĩa njĩkĩte nĩ maingĩ mũno. Wa mbere, nĩ hotete kũgũra gaburoti na ndĩna taito ĩrĩ nyũmba, na ngahota gwaka tũnyũmba tũremereire thĩ rĩu, tiga nĩ ũndũ rĩu kũgĩte na mbura ũguo, rĩu ũkona gũtirĩ na buro nyingĩ ya mbeca. Koguo nĩ hotete kũgũra ploti ndĩnayo, na tuo tũnyũmba twĩ thĩ nĩ njakĩte tũnyũmba ta 10 ũguo, na nĩ ndĩrahoya Ngai ũrĩa wĩra ũgũthiĩ thiĩte na mbere nĩ ngũhota gũtũrĩkia na tũingĩrwo, niĩ ndĩage kĩro njikarĩte o harĩa nduthi-inĩ thĩ, ngiri ciakwa bĩbute ngaikĩrio, nganyua ũcũrũ na kanyamũ karĩa kangĩ ngũrĩa njikarĩte o thĩ o haha. Koguo ndingĩra andũ athuthi othe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, mũndũ wothe ũthiaga na nduthi, ndũgetĩkagĩre kũrĩa mbeca ciothe, atĩ wathũkũma ngiri ũkainũka ũtarĩ ona kĩ. Wona wacomoka ũrĩrĩ, ũgeka mathabu, wacoka ũrĩrĩ na kĩ? Tondũ ndũngĩthiĩ gũkoma wathũkũma ngiri warĩa yothe, ũkamenya wathũkũma ngiri 5 nĩ makũiga, ũkahũthĩra 5. Nĩguo, na nĩgetha ngũngeranĩria na mũndũ ũngĩ, hihi gũkũ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ arĩa mũrutithanagia nao, nĩ wonete hihi ta maiyũkĩtie ũigi wa mũthithũ nĩgetha gwĩkũria? Nĩ maiyũkĩtie, nĩ nyonete andũ aingĩ maiyũkĩtie na makagũra nduthi. Aingĩ nĩ nyonete mambĩrĩirie makanyitana ũguo, makambĩrĩria gũsave, magathiathia magathiathia, na ũkona andũ nĩ magũra nduthi, arĩa angĩ nĩ meka kaũndũ kangĩ. No nĩ gũkoragwo na ngurubu ingĩ ciambagĩrĩrio, ũkona andũ nĩ mambĩrĩria ngurubu, no yathiathia yanina kĩndũ ta mwaka kana mĩaka 2, waigua andũ acio nĩ makinyĩtie kĩndũ 600,000. Kamiconi karĩa karĩ harĩa kakĩambĩrĩria, tũkĩambĩrĩria tũgũre ploti, ũkaigua andũ aingĩ ningĩ nĩ mambĩrĩria kuga nĩ kwahũtwo, ĩĩ tũtingĩamba kũgũra mũgũnda tũrĩ ahũtu, na twaugĩte tũkagũra mũgũnda. Rĩu ũgakoraga cioneki imwe nĩ ciakua nĩ ũndũ wa ng'aragu. Koguo ng'aragu nayo no tũhoe Ngai atũteithie, ng'aragu ĩrĩa yũkaga nduthi-inĩ Ngai ateithie ĩthire, tondũ nĩ ĩtũmaga cioneki nyingĩ cithire nĩ ũndũ wa kũhũta. Kũhũta nokuo kũrehaga thĩna. Thengiũ mũno, Genesis. Reke ngorwo ngĩaranĩria na mũthuri wĩ haha ũretwo Clement Mũnene, nĩ mũigi wa kĩgĩna sacco-inĩ ya Taifa ĩrĩa ĩkoragwo gũkũ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ. Twĩre, ũrona ũhoro wa kũigithia ũhana atĩa? Aikari a kaũntĩ ya Nyĩrĩ nĩ maraiga mĩthithũ na njĩra ĩrĩa ĩkorwo ĩbataire? Thengiũ mũno. Wa mbere njuge njĩtagwo Clement Mũnene na ndutaga wĩra thĩinĩ wa sacco ĩtagwo Taifa Sacco thĩinĩ wa gũkũ Nyĩrĩ. Ngĩcokia kĩũria kĩu gĩaku, nĩ tũkoretwo na aikari a Nyĩrĩ, tondũ sacco ĩno yanjirie gũkũ gwa kahinda karaya, na nĩ tuonete wĩigithia wao, nĩ makoretwo makĩigithia na ithuĩ. Na ta rĩu ũkĩrora ũguo nĩ ũkuona head office haha, ĩyo nĩ physical evidence ĩmwe twĩnayo atĩ yakĩtwo nĩ savings cia aikari a gũkũ arĩa maigithĩtie thĩinĩ wa sacco. Mũtugo ũcio wa kũiga mũthithũ nĩ mũtugo mwega, na no tuge over time nĩ tuonete makĩongerera wĩigithia ũcio, nĩ mathiĩte makĩmenyaga ũhoro wa kũmenya bata wa rũciũ, na atĩ wĩigĩire mũthithũ nĩ ũgakorwo ũgĩteithĩka na hau gabere. Na maũndũ maingĩ marĩa twĩkaga mothe, ũtarĩ na mũthithũ ndũngĩhota, tondũ nĩgetha ũgĩe na ũtonga, nĩgetha ũhote gũikara wega, nĩgetha ona ũhote gũthiĩ thibitarĩ rĩrĩa warwara, maũndũ macio mothe mokaga nĩ gũkorwo nĩ wĩigithĩtie mũthithũ. Na SACCOs nĩ iheanaga mweke mwega mũno, nĩ ũndũ marongoragĩria that as their core activity. Nĩguo, na bwana mũnene, ngwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, haha thĩinĩ wa sacco ici rĩ, arĩa maigithĩtie kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ andũ kĩũmbe, nĩ andũ mombanĩte ta ikundi, na imwe cia rũni iria ũrona makĩoya hihi nĩ rũni cia gwĩkũria kana nĩ rũni cia gwĩtwarithia na mbere o ene ta andũ kĩũmbe? Reke njuge ũthaka wa sacco nĩ atĩrĩrĩ, Kwahingũrirwo ũrĩa tugaga common board, no wĩigithie ta mũndũ kĩũmbe, no mũnyitane ta ikundi kana gĩkundi mũke mũigithie. Ona andũ arĩa mahũraga mabiacara nĩ mokaga makanyitana hamwe mwena common project mũrarongoria gwĩka thutha wa matukũ maigana ũna, kana ona ũndũ mũrathiĩ na mbere gwĩka, tondũ thĩinĩ wa sacco rĩrĩa woka kũigithia no hotaga nao kũgĩa na hinya atĩ no ũhote gũkomba mbia. Ta rĩu nĩ ũgũkorwo wĩigĩte 100,000, ũgakombithio 500,000, na nĩ ũndũ mũrathiĩ na mbere kũigithia o mũthenya o mũthenya, mwĩna ũhoti ũcio wa kũrĩha, mũgakorwo atĩ project iria mũngĩkorwo mwĩ nacio rĩ, nĩ mũkũhota gũciĩka gwa kahinda gakuhĩ. Koguo o mũndũ wothe no ahote kũigithia, either ũrĩ mũndũ kĩũmbe kana mũrĩ ikundi kana ona mabiacara nĩ mokaga na makaigithia. Na mũthia, bwana mũnene, ũrĩ ta mũigi wa kĩgĩna thĩinĩ wa sacco ĩyo yanyu rĩ, sacco loans iria iroywo nĩ arĩa makoretwo makĩiga mĩthithũ rĩ, nĩ targeted hihi nĩ cia gwĩka kaũndũ fulani na maroya kana mĩthithũ ĩno ĩrarutwo na gĩkĩro kĩigana atĩa in terms of percentage, ũrĩa ũngiuga atĩ andũ a kaũntĩ ya Nyĩrĩ nĩ maiyũkĩtie ũigi wa mĩthithũ? Thĩinĩ wa ũkombithia nĩ hakoragwo na gũthondeka product iria ĩrarongoreria kĩrĩa mũndũ arenda gwĩka. Ta rĩu ũngĩũka uge ndĩ mũndũ wa biacara, harĩ na product ĩrĩa ĩkũrora nĩkĩ ũrathiĩ gwĩka thĩinĩ wa biacara, okorwo nĩ kũrĩma ũrarĩma, okorwo nĩ wĩ thukuru-inĩ, o kaũndũ karĩa ũrakorwo ũgĩka. Koguo product ĩyo ũheagwo rũni kũringana, tondũ noko karĩ gũteithĩrĩria kũrĩha rũni rũu. Koguo kaingĩ mũndũ akĩhoya rũni okaga akerekerio mwena product ĩrĩa ĩkũmũteithia gwĩka kaũndũ karĩa arenda gwĩka. Na no njuge atĩ rĩrĩa ũroka ũkaigithia na nĩ woka gũkomba, kaingĩ twĩraga tũ encourageaga andũ ũkorwo atĩ wĩna ũndũ ũrĩa ũngĩgeria gwĩka na mbia icio. Ti atĩ nĩ mbia ũroka woe ũthiĩ rĩngĩ ũkahũthĩre na mahũthĩra, no nĩ kaũndũ ũgũthiĩ wĩke kandũ gakũrehere mbia na nĩgetha ũhote gũkorwo atĩ nĩ ũkũkorwo ũkĩrĩha rũni rũu o wega. Thank you mũno, mwana mũnene na Wambui. Nĩ wagĩkorwo mwĩroreri wa Inooro TV no ũkorwo